Makiaria hindi ya mihango ya kurekereria arutwo guthie rutha rwa ciumia 3 miciĩ-inĩ, arutani thukuru-inĩ wa Merisho Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ morĩtie aciari kũmenyerera ciana ciao rĩrĩ marĩ rutha nĩguo gwĩthema na kwĩingĩrania mĩhango-inĩ ĩtarĩ na ũguni kũrĩ o. Koguo aciari no ndĩmehoe na gĩtĩo mũno akorwo nĩo marahota kũgaidi ciana ici gĩthomo-inĩ gĩkĩ, matigathi macirekie cikare cika tondu mwana wa kahĩti wa kairĩtu nĩ akoragwo na kĩndũ twĩtaga extraordinary energy, na energy ĩyo ĩngĩaga kuonanio mwerekera mwega mwana ũcio nĩ gũthũkaga. Koguo aciari itũ harĩ othe marĩ metĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana icio nginya rĩrĩa tũgacoka gũcemania nao ona cukuru ya hingũrwo. Koguo nĩ ngwenda these holidays twĩririkanie ona kũrĩ na mĩhang'o ĩhuana atĩa, nĩma spend time kũmenya mwana waku through curiosity, mũthikĩrĩrie mwe time. Nĩ haha gũkũrĩkanĩte atĩ ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ imwe cia iria irogomia mĩtugo ya arutwo aingĩ. Cyberbullying, uhoro wa bullying yenyewe, uhoro wa kwaga respect na kindness, na hihi kũrũmĩrĩra tũndũ tũmwe tũtarĩ twega twa social media. Na nĩ yũkĩte mũno social media, nĩ mũĩkinya uhoro wa AI, uhoro wa TikTok, uhoro wa Instagram. Eke hihi tũgĩe na interest ya kũmenya atĩrĩrĩ mwana witũ how much time do they use, mahũthagĩra how much time on social media. No na kũrĩ oro ũguo, mũtaratara wa mathomo wa CBE nĩ ũtũgĩrĩtio na njĩra nene gũkũ motaro megemainie na kothi cia moko makĩheanwo. Gĩthomo kĩu kĩngĩ kĩrarĩ ho kĩrĩa kĩrarĩ ngũrani nĩ atĩ kothi cia tekniko itirakoragwo ciĩkĩrĩirwo mũno. Nĩ ũrakora no macukuru manini marĩa mena ũhoti marahotaga gũkorwo na kothi icio cia tekniko, no rĩu tarĩ gũkũ nĩ twĩbangĩte wega na arimũ aitũ nĩ trained, ona ciana citũ nĩ tũrĩkĩtie gũciarĩria kĩndũ gĩtagwo career guidance nĩgetha makahota gũcagũra okorwo nĩ subject icio kana learning area iria ikũhota kũmateithia. Koguo pathway ciothe gũtirĩ pathway atĩ mwana angiuma haha gũtuĩke atĩ nĩ ekwaga wĩra kana ndekũhota kwĩyandĩka. The CBE system enables students to be able to practically learn how to solve solutions within a logical manner, and combining it with aviation, it enables them to already acquire the skills so that they can already advance early when they go for their training. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Merisho Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, getwo Wacuka wa Kĩarie.